mucokeria ngatho muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV. Ngona andũ aingĩ muno maratwandĩkĩra njamba ĩrĩa Tony wa Ani arauga hi Mike Nchenga njamba ya wĩra geithia Muhesh na wakiri I support wakiri 100%. Bunge nĩ matige ku blame CS Rotich. He just implemented what the parliament passed into law. He's just doing his work constitutionally. It's only that Wanjiko complained, that's why the parliamentarians are pretending to intervene. Otherwise, if Wanjiko could not have complained, the parliamentarians could be very happy. Ndio serikali itafute pesa NYS ne matutigithie na matigane na Rotich niguo arauga the cost of living. Charles Rovia akauga the cost of living going up needs a balance of things. Wage bill should also be looked into. Having some companies paying high salaries compared to their production is really affecting our economy. Niguo ado marauga. Tuena mheshimiwa Francis Waititu MP wa Korea Juja na ninge mwakiri Charles Munyoi uria ndumaga rimwe agakirega gugithia aterere mheshimiwa lehe kiuria riu hari cio ciothe ri Wanjiko onake mukagirira ri na ria agitwiku tondu nake ndago nikio Munyui agoire tondu ukona ka Wanjiko ri ndaguthwo keni riu maundu mani domino effect we arakaya auga ni bunge no nake nereire gitwiku maundu maya atia niki uhoro ta maguta uhoro wa maundu maria mahutagia Wanjiko tuoneka thiini wa campaign uhoro igi ukabira na nyumba itu gwicirio riu haria president akinyite ri na ungirora riu kundu guothe ni gukaya andu marakaya tondu gutire kindu gicoketie bururi uyu thutha ta corruption mbeca ici ciothe urona nginya maguta maya tiho tau maguta ri is a big boys business ona Munyui ndangihura biacara ona ndihura biacara ya maguta ona ndungihota riu andu aria urona acio riu ing'ang'i irathi ikinyitagwo metagwo mameini no riu haria nani turathie tukiraga andu atiriri bururi ungiri mutongu muno ona ndungiraigananio na bururi ungi Africa tondu naguo Ngai ni atuhete indo guku bururi wa Kenya no riu president haria kinyite onokorwo ni murwanyina kana no aroigire mundu ucio we no wa corruption to ni mabilioni ma mbeca maraiyo koguo tutingira menya horo wa indo iraica kana ireka ate kana itaraica tondu bururi ungiri mutongu no riu ungirora ri president hindi ri arathie na akaigua na mundu akaigua ni anyitwo ri ithuĩ turoria atiriri na niguo ndiroririe kuu bunge tona uonani ndi mu bunge no muhaka thie gwika miti ria riu yagirire ya korora mawatho ona igwe twi bunge o andu me kamiti-ini yao tugigacoka guka ati turacira kindu kimwe haria kamiti nicio ikoragwo ithiite igathie kuona niki kiu gigutetagia andu na ki no ta riu kamiti ino riu horo wa maguta mareka ati marongererwo ri unda kunyira maumite iguru matu-ini kana guku thi kwi hindi mataramenya riu ni marariha mbeca nyingi no riu ungirora president hari ari ona ndai na ndugu na mundu gwitwo munini wake ndai na ndugu na prime minister ndai na ndugu na mundu niwe riu wina vision yake ya kumenya ona korwo niwe ukiuma bururi no wende kumenya watigo hana atia na nikiorona riu manyititwo kunyitwo na ithuĩ to ni igana mekuo ta riu nie na ni ndiradigite marua makwa makuria anene a magoti tondu mundu athia arathia agacira thiku igiri na ni aroneka biu ni iyite biuri angiona hindi wenge maiyaga kinya bio kona andu wa wira nio mena makunia ma mbeca icio na bado riu mari okuo riu okorwo ni magoti na momena uhoti wao gukira riu ona abunge ithuĩ tutingĩingĩrĩra igoti-inĩ ona tungihitukia undu igoti rirege ni wonaga tukirwo abunge niki marauga hau ona ni mahitukirie kou ithuĩ tugaga ona president ithe ndathie na hothanero thicoka kiharo ringi koguo riu katiba ĩno ya 2010 ungimirora maundu maingi maria mahitukirio no muhaka tucenjie no muhaka tucenjie onokorwo nie
ngũkorwo ndĩ mũmbunge na kaunti ĩrĩa ya Juja ndĩ sub county ya Juja nĩ ndĩrona gũgĩthiĩ ũru na maũndũ maka ngaheo rũtha tũkaria na ma MCA marĩa me kũu ta rĩu ma MCA manjigagĩrĩria mũkomo kanjĩra ndĩ mheshimiwa ta roka kwaria gũthiĩ mawĩra manyu ndiramaka tondũ andũ othe maretagwo mũheshimiwa angĩrĩguo metagwo makĩrĩ na mbunge yao nĩkĩo matetagwo makansela mheshimiwa teke tũkũria atĩ maũndũ merĩ niĩ no njaga bata wa VAT mũkĩingĩra 2013 nĩ thirĩ wa bũrũri warĩ kĩ 1.7 trillion rĩu kũratuĩka nĩ more than 5.1 trillion ũngĩrĩ na andũ acio IMF na institutions na tũtiũĩ gũkiumwo China rĩ na tũtiũĩ gũkiumwo China gũkinya ona hena ũmwe wanyu ũrauga mũtigakĩrie 6 rĩu reke itũhũte no mũtigatuongerere thirĩ ũngĩ gũkerwo atĩrĩrĩ only 30% mbeca ciothe iganagwo ingĩmenyeka maita maingĩ nĩ atĩa ciĩkĩte ngwĩciria ona ũrĩa twagĩrĩirwo ũcio nĩ ũndũ ũmwe kwanyu mbunge mũkerwo nĩ mwahakwo cia cukari we nĩ woiga we warĩ kamĩtĩ ya ngirigaca mũkerwo nĩ nyuĩ mwaheirwo gĩtuĩku mũkerwo atĩ ngaciamania ngamaheirwo ona nĩ marĩho ngathĩti-inĩ andũ 150 andũ na Kenya naho Deputy Chief Justice atwarwo igoti-inĩ rĩ ngeithi cianyu ciothe iraihũrĩire kũu andũ othe nginya ambunge nginya ona ũmwe commissioner wa Judicial Service Commission ararĩ kuo agĩtetera Swazuri agĩtwarĩra nginya Deputy Chief Justice koguo na ngeithi citina ciana ũndũ wĩ bata ona wakorwo na ungumani ngwĩciria ũrĩa rĩu harĩa hakinyĩte rĩ twĩha mwagaithanagia kĩ ngwĩciria harĩa tũkinyĩte rĩ bũrũri ũyũ no rĩo gũikara rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya onayo population nĩ igũrũ mũno population ya Kenya population ya Kenya igũrũ mũno na nĩ ndĩrakenera Matiang'i nĩ arambĩrĩirie kuona kũrĩ andũ aingĩ mũno gũkũ matarĩ a Kenya na arambĩrĩria kuga moe mĩrigo yao mainũke tondũ rĩu bũrũri ona ndĩreruta naguo na nĩ thiangĩte kuo nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrimũ wakwa ũrĩa ũrarĩ nĩ India na niho Matiang'i tondũ nĩ mũrata wakwa nĩ ndĩramwĩraga angĩkorwo kũiyũrĩte andũ gũkũ hakuhĩ kuota ya andũ arĩa me bũrũri ũyũ wa Kenya ona ti ya gũkũ no nĩ mararuta mawĩra nĩ maraheo mawĩra Machaina nĩ maroka gũkũ nĩ maraheo mawĩra Juja ndĩna anake matarĩ na mawĩra rĩu ngwĩciria rĩu harĩa rĩu tũkinyĩte rĩ ona andũ rĩu thĩna ũrĩa ũramarĩa nĩho marathiĩ makĩũhĩgaga nĩho Matiang'i araugire mũndũ wothe na nĩ last week ũtarĩ wa Kenya ohe mĩrigo athiĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ India nĩ ũkuona rĩu tondũ rĩu niĩ ndĩ mũnyeuthi na mwanake wakwa nĩ mũirũ ta niĩ tũtwaranĩte rĩu nĩ ithuĩ tũrarũmĩrĩrwo kwĩrwo tũhe ikanyamũ tondũ rĩu kũu nĩ ithuĩ athũngũ no tondũ rĩu mũndũ mũirũ kũu ndangĩruta wĩra ndangĩandĩkwo wĩra nginya wa gũthambia kĩoro India no rĩu gũkũ rĩ andũ nĩ maingĩhĩte mũno magoka makauma mabũrũri marĩa mangĩ magoka gũkũ na makaheo mawĩra makĩingĩha hĩndĩ yanyu matinaingĩha hĩndĩ hitũ Uteno Kajwang niwe waheana kaibande hĩndĩ ĩyo tarĩu mĩkawa ĩrĩa gũkũ Nairobi ĩno Kenya ĩno rĩ thiĩ mũkawa wothe mũnene thĩinĩ wa Kenya ĩno ũgũkora mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũkawa ũcio no agũka ti mũndũ wa ndakena nĩ ndathire mũkawa ũngĩ harĩ twari tũthiĩ na njenga ngĩona ndarorwo ũguo ĩni rĩu hau nĩho tũrarora na nĩho Matiang'i rĩu arĩ tũngĩehererio mũndũ wothe ndarĩ wa Kenya ona ũguo tũroiga ũhoro wa maguta mongerereka na kĩ kana ũrĩa mbeca cirakorwo cingĩhũthĩka nyingĩ na maũndũ maingĩ na ithuĩ tũnyitanĩre ithuothe na tũwambunge na ti thirikari na tikĩ andũ mambĩrĩrie kũrora itũra-inĩ rĩu rĩao kuma gwĩcibũ ta rĩu nĩ njũĩ ona Gatũndũ nĩ njũĩ Juja nĩ njũĩ Mang'u atĩ kwĩna andũ a kuma Ũganda mandĩkagwo nginya kũu mĩgũnda-inĩ na andũ aitũ marĩ o kuo angĩkorwo nĩ Juja nĩ kũraikirio Iwanda andũ akwa na matina njũria tũgũthiĩ atĩa mĩgũnda-inĩ yao marathiĩ marakĩrwo Iwanda nĩ kĩndũ 400 nĩ ũhĩndĩ iganda icio gũtirĩ andũ a Juja mararuta wĩra tondũ andũ arĩa maroka nao ndiĩ kũrĩa maramaruta makamarĩha igana ũroka kũrĩha mũndũ wa Juja ciringi 100 kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ arute wĩra ũrĩkũ no rĩu rĩ mũtigũgĩtũraga na mathirĩ mwakinya rĩu 6 trillion tũkarĩha atĩa mũndũ witũ kĩndũ kĩrĩa kĩho rĩ wĩra ũrĩa Matiang'i araruta na ũrĩa rĩu president araugirire harĩa rĩu atĩ kũrora nũ wĩ hau atĩ wĩ hau
ona nĩ ũrona nĩ aramabuta rĩu na kũmacenjania tondũ rĩu nĩ kũmenya no koyo nĩ wĩra ataramenya ũrĩa ũrathiĩ akamacenjania na thirikari ici igĩrĩ cirarĩ ho rĩu mũtwe-inĩ wake areciria ũhoro wa thirikari ĩmwe na nĩkĩo ũrona nginya agriculture turarĩ rĩu na mwena ũrĩa ũngĩ me minister ma agriculture no rĩu nĩ Kimuri wĩho rĩu Kimuri nake rĩ nĩ ekũhota gũthiĩ na kũrora na ndarĩ na ũhoro ũcio ona ũngĩmũrora thikũ icio ekuo ũraigua ekũna ũkaigua nĩ athiĩte Marsabit ũgathiĩ ũkaigua kũna atirĩ kũndũ atarakinya bũrũri-inĩ ũyũ ta rĩu e Mombatha angĩrora ũhoro wa andũ a makokonati na acoke tũrore ũhoro wa kahũa tondũ nĩ amwĩrire tũcokie kahũa kũrĩa kari rĩu we aheo maũndũ macio nĩ arĩmi mũno Kenya ithe ti ithuĩ no rĩu agĩkorwo mĩgũnda itũ rĩu tũrathirangia kwendia ploti maguta gatũndũ nĩ kabira ĩrĩkũ ĩtarĩ kuo gatũndũ kũrĩa president aumĩte nĩ kabira ĩrĩkũ ĩtarĩ kuo ĩgũrĩte plot tondũ andũ aitũ marendia nĩ mũgũnda nĩ ũndũ wa mathĩna macio no rĩu twamarora mbere na rĩu ona ndĩmere nake mũndũ angĩendia mũgũnda akamba kũrora nĩkĩ areka kare na atumia erĩ kana atatũ twambe tũtige nĩ ithuĩ tũkuhĩrĩirie Nairobi tirĩrĩ tareke tũcoke haha Rotich kuga atĩrĩrĩ atĩ ona tũngĩhara matu kĩndũ gĩkĩ gĩgwĩtwo VAT no nginyagia tũrĩhe tondũ arĩrĩ kuma 2011 o rĩrĩa ũhoro wothe wanjĩrĩirie na ũgoka ũkĩdibagwo mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtatũ mĩaka ĩrĩ nginya rĩrĩa tũkinyĩte haha na nĩ ugire wega no atuoni haha article 115 atĩ mwĩna hinya mũnene mũno mwĩta abunge ta nĩ tũcoke kĩwatho IMF ũhoro wa gũtuĩka atĩ 16% VAT no tũrĩrĩ harĩ na ũhoro wa gũtuĩka atĩ abunge rĩu nĩ marateng'era kuga ĩhĩ tũtikarĩhe rĩ nĩ atĩa mũkenya agĩrĩirwo nĩ gũkorwo oĩ number one the fact that nĩtũtĩ Rotich akiuga no mũhaka tũrĩhe rĩ araugaga tondũ watho wĩho na kũ-implement watho ũcio rĩ nĩ ministry yake nĩyo Line Ministry ĩrĩa ĩkonainie na maũndũ makonainie na mbeca koguo nĩkĩo ũraiguire ti Matiang'i ũraririe otherwise korwo ũrarĩ watho ũkonainie na Matiang'i onake angĩraigire watho no mũhaka ũhũthĩke ũrĩa wĩkĩte atĩa reke twaragie ma Rotich ndarokaga hau tondũ IMF anga nĩrauga kana nĩreka tondũ agĩkorwo nĩtũtĩrĩtie na mĩaka ĩrĩ na mĩaka ĩtatũ rĩ ndĩreciria bunge kana wisdom ya gũtĩria nĩ atĩrĩrĩ nĩguo cost of living ĩkorwo improvete atĩ ona ũkĩongerera 16% ĩno rĩ ndũreka atĩa ndũramĩfeel mũno tondũ maguta maitũ ona magĩaga goro nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ main price ĩrĩa tũrenderio namo tondũ price tũkĩendagĩrio kũringana na ciringi ũrĩa ihana itũ against the international currencies na number 2 magoti marĩa magĩchanjagwo ngauga atĩrĩrĩ economy ĩngĩambatĩra rĩ na nĩguo tũreciria rĩu ũguo tũrarũa na ungumania na maũndũ maya nĩ megwĩka atĩ nĩ kuona kinya ciringi nĩ ĩgũ-stabilize nĩguo ERC rĩ ĩkorwo rĩu nĩ tũrahota gwĩka atĩa no issue ya gũtũtĩrĩria mĩaka ĩrĩ Mike ĩyo squarely na mũkenya amenye ĩmoko-inĩ ma bunge tweherie president haha na nĩ twathoma kinya watho nĩ ũrauga atĩa koguo bunge menye tũmĩrorete na maitho mothe na ndirauga ũguo tondũ ndageragia gũthiĩ kuo ngĩgwa no aca ndirauga ũguo tondũ nĩguo kũrĩ watho hana na bunge ĩna hinya na nĩngwenda njoka hau ndirikanie my brother wa Kapĩ atĩ National Assembly mũno na ndikwari ũhoro wa Senate tondũ rĩu parliament ĩkorwo na nyũmba igĩrĩ National Assembly na Senate hinya ũrĩa wĩna National Assembly Mike ndũngĩtĩkia atĩ National Assembly maũndũ macio maramagia ma county National Assembly no ĩthiĩ kinya ĩthondeke watho konainie na counties Senate ndĩngĩthondeka watho umĩte nja ya for the schedule maũndũ marĩa makonainie na thirikari ya counties no National Assembly bunge ĩrĩa marĩ no ĩthondeke watho wa maũndũ ma bũrũri na maũndũ ma county koguo hau andũ manyite Senate ina hinya munini gũkĩra National Assembly and that's a reality no horo ũcio wa oversight woka rĩ andũ matige kũũrĩra kuga matirĩ na hinya matirĩ na kĩ mauge atĩrĩ haha nĩ twacũngire hanini no tũgĩcũnga rĩ nĩ tũrarĩ na maũndũ maya maingĩ mũrakĩona macukari na kĩ na ngundi kĩgũthana kũrĩa bunge to me with a lot of respect to my brother here nĩ kũgeria ĩrageria kwĩredeem na kwĩredeem nĩ gũcoka kwĩ raia na nikio raigua no jamba ya wĩra kiuga atĩ bunge is an extension of the executive it is true no it is true to the extent atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo ingĩrĩ na Jubilee no thiĩ ku antagonize agenda ya Jubilee thĩinĩ wa bunge na ũmenye president na andũ arĩa angĩ nĩ maranindi maũndũ marĩa mareka matuĩke anchored in law
na policy na maundu macio magako ni budget na maundu ta macio no abunge na makihitukagia budget ino ri na maundu makonani na policy maririkane ati hinya ucio menaguo ti wa Jubilee no amuraia is provided for in article 1 of the constitution and ni hinya itu tumugaire muthie naguo kundu kuriku ko gituika mukenya ni arahinyiririo hari athi it doesn't matter what Jubilee thinks tondu Jubilee ni kiama mukenya akorwo maguta ni mongerereka wethe githumo kana hari haitu rwaka maraigua ruo ndumwe no gutwika mukenya is a gay nation ati a Kenya ri kuriganiro nime kugambaga mbotha ici taru maiko ono muthe ni ndona ngari cihurite bara ndeuria atiriri haya no cie bara niki na no thiko igire ucoke uigwe ndu ni makira na mariganiro ni ona ndiramakio ni ngari muno tondu andu itu maigua maguta ni marongererwo marecirio horo wa ngari kwina maguta matawa kwina maundu maingi muno mbeca ici guthie push fare mundu wa matatu ndaga kurehe matatu ya kabara uria gwika ni kurihia goro we wandikite mundu guku mike mwandikite guku andu anyu no mariuka na matatu icio mundu ndetira wira anjie kwira employer ati ni fare njikire atia uria gwika ari ni mwana wake gwa guthie thukuru rucio ahuthire mbeca iria giatwara mwana wake na thukuru the multiply effect is going to be crazy akoro ni factories na kire ni kuongerera ikwengerera tondu cost of production ya batera ungituika thitima ni ya batera na maguta ni mabatera at the same time ugatiriri me I am praying ati ona ko ni to affect ni maundu maya ri to affect o thiku ciganona tondu deadline ni yokire kana start date ni yokire tukomete no ndegakire hau tare onori oraria ri ndiretikirana nae kumwe tondu ino ni bunge na hindire turari bunge ri Rotich ri ono gigwadie kumugweta muno no kwa muranda waku muno hindire amenya ni twathie ruthai niguo arehe maundu maya mwathie recess twathie recess mwathire recess mwathire kuma mweri wa kaigana riu twina kuma Friday Thursday niguo riu twi recess Mike I need to disabuse that no riu abotige ndegie ngende nyambe ndegie tondu uria areka ri ni aruta wira ucio riu ithwiri no tukire guku kana tuthie magatheti-ini na mugithoma magatheti-ini murona bunge ni maratetio ni uhoro ucio no riu ithwi tutingihota gucoka bunge no riu kinya kiria rutha ruthire but uria kuhana ri kamite cie wira-ini rutha rugathira ri kamite cie wira-ini tariu ona tungitwo kamite ya agriculture ni tuguthie riu okorwo ni ya maguta magirwo okorwo metanite nigetha macoke bunge kiria torio ni kamite macoke bunge mambiririe gwita riu to mena right tariu magioka matwire mundu uyu uria araria no ria ongereire maguta kana uria kurathi ACS turendwo kumuvuta wira kura citu no cio tutaragwo ni igana na ni bunge thini urogeria kwaga guikia ati urogeria kwaga guikia ungia guikia kura na niwe turaruta na ni turora mahitia maria mothe atwikiire ri na araria tarwe president wa Kenya tondu arauga ni ndauga atirere wakape utanaria ri ati ngeithi ici ri itwika ni ciethagira andu mawira wa ukorwo hihi arendwo afutu neguo kuheo mundu ungi wira ni igwite ndeto icio ni cigwite aca uria kuriri wira wake wiho angado wacokire njunjo kihera na motige wira wake wiho na ni aracokirio wira-ini ucio no yo rari tando ati ona kwageretio eherio na cukari gukirema riu ningi ni irokire ici cia maguta cukari ndunarema tondu ithuĩ turamwĩtire kamĩtĩ-inĩ ya agriculture wĩrĩirwo ũguo gwetire cukari ndũrĩ ũrauga ndekwehera tondu na niĩ ndĩ kamĩtĩ ya agriculture no twamwĩta nĩ ũraigua he kambuni ciraingĩra na ũguo ũkaigua ta nĩ arahutio nĩcio no rĩu twandĩka onoka tũmũragĩria ciũria hau ũrĩa arathiĩ riu ndaigua uria aracokangia ciuria ni ndithia twakiguire matiagiokira kimukoma muno ona mutiaragia matiangire ni amukumire muno agegurie matiangi ndari hindi angihanana na aria angi tondu angikorwo no wa security no ne security taru ona ingimenya guku ni amaraia kana ni maiyete ki na ki guka gugwira kahora riu matiagi giti giake tikiega na aria marari mbere yake eri ni kuraga moragitwo kana uria makuite ni mui koguo ni giti kwendwo na ngecunge na gio muno
giki ya security gitire itheru ini gitire itheru koguo hindire uraigwa igite ni ukuheo no choke uragwo aria marari mbere ya keriri ithire ndurangimenya uria gwathire goda kugatirire Mike tondu ruga Kenya ni marona na Inooro ni yonagwo muno na he mutumia andumira message wa RMC kure na ikure etagwo Rosemary ajira ni mugeithie muno ni asante sana Rosemary gawatirire Rotich na no ha mheshimiwa no mwaka tuiguithanie uhoro wa maguta ni mekuongererwo VAT 16% ri tunajia kwario mutari bunge ni turoyo na media houses you've done a good job ma commendable job ni muratwiraga atiriri wikinya muthenya riu twatigia thiko 10 riu twatigia mweri wikinya muthenya muna ni gugeka atia bunge marari okuria no tugathi tukaga ehe ni uru ni guthuka kuraikara kinya ihinda rirakinya ati muthenya ni weka atia ti Rotich warehe watho ucio by the way executive ndithondekaga watho gutiri watho no mwa bururi uthondekagwo ni executive no araugire atia watho uthondekagwo at the national level uthondekagwo ni the parliament which has 2 houses na the county level uthondekagwo ni county assemblies iria ciikuria matura-ini koguo watho wothe urona ti wa executive uria executive wikaga the national level na the county level the CEO ni ahitukagia watho na njira ya kuascend kuitikira na no recommend watho uke through procedures yake na cabinet na ki maundu maria maragicitenda gucenjia ndu wa policy gauga atiriri ni tuona watho uyu wariho o 2013 no goko tiritio bunge riu ni na kiria gwenda tume na kiohani atiriri bunge yukire itige gutuika reactionary akoro he no ndungi utigarite ri twagwo ni kurora no ni ningi bunge tugitengera ihenya ritari rona kana hindi ya ithurano tukigeria gucika amendment to the electoral laws including the Elections Act Political Parties Act na maundu maria mangi niguo tugerie gwika atia kwa line maundu na mutaratara wa hindi yo bunge mwena-ini wa representation na oversight na legislation ni kwendetige gutuika reactionally ikaroraga ni maundu mariku pending ni undu uriku konaini na wajiku ni undu uriku hana matho mariku mena gaps ati ni maranidi kuhinywo na tondu twathi uhoro wa gucenjia katiba na gucenjia mawatho tucokerie ningi president mahinya excessive ikuguka president yungi utahana Uhuru Muigai wa Kenyatta kana Mwai Kibaki na that will happen riu ningi mwanjie kuga atiri riu ningi turenda gucoka civil society niguo tutunya na mawatho mariku Uhuru a few months ago the same laws economic Anti-Corruption and Economic Crimes Act uhoro wa asset recovery uhoro wa Judicial Service Commission Act irari oho no rari kana Uhuru akiuga murenda njike atia no kana just the other day gutire watho racenjirio by the way kana rogerereka it was just a different way of doing things aracenjia hanini araeheria DPP rariho ararehe andu ta Kinoti arathondeka multi agency task team ya kudeal na maundu makonani na corruption ni turona arajia kugia na relationship na judiciary na support ira requisite support ira gukorwo kineo judiciary ikonekaga make na gukigia na national talk at president uni na fight corruption negituika ruirat cut across it is not about changing the laws it's just about reorganize ira tureka maundu na gwitikira na juge parliament with a lot of respect na ndaigo gukimenyaga thini wa bunge okwe andu ingi muno wega by the way very good individuals my friends and others nyonaga God maya na judiciary andu acio ni mekwenda magia na leadership ire yagirire niguo meherere uhoro wa gutuika ati o matire maranyita haro eno ya kurwo na ungumania na hinya matire maramenyita by the way judiciary na parliament and of course county governments andu aya matire maranyita uhoro ucio do you know Sonko na neragania tondu Sonko neranirira mundu wa muhaka aiko harari na nduiga na rimwe marenda guthie kuhaka Sonko riu no angatano mangiumiriria guthie kumwetha na ti undu munene ekite no kona ti mundu mwega we don't know no kwanirira ogwa kaigo ni anyitithio ni eka atiri ni afuta minister oyo ni eka atiri ukona thirikari yo yake ri whether managi mange kana hana atiri at least in Nairobi mundu wa kawaida ndangĩũkĩra thia getherere Sonko akamuhake we need this arakaya tondu wa tu tufeca tunini ndirauga atiri no nyende riri 47 county governors ri mabehave uguo with a lot of respect twarikia na document gutumira ha nigukena muno ona ngiuga uguo tukwendwo tumenye atiri kidogo tu no ndaige imwe ni tukwendwo tumenye na tunyite wega ati no ni 2010 constitution yes ti hindi ria twaheo wiathi hindi ya Kenyatta na Moi no the 2010 constitution oire heaga andu nginya wira nginya haria megukinya na mutingikira hau ona muri abunge acio rauga na ni ugugiuka guo okorwo ni urarugama hindi ungi ni ugukora ati riu angikorwo ni committee ciekuo
kamĩtĩ ĩno ĩgĩcira cira ũcio we mũmbunge ona nĩ ũronire DNA maraingatirwo mathiĩte kamĩtĩ-inĩ na no mũmbunge no nĩ arerwo mambe maume friends a committee friends a committee okorwo ti ũguo rĩ na bunge ĩ haha rĩ nĩkĩ kĩratũma amwe makahaica ndege magathiĩ gũcirĩra Mombatha mathiĩ gũcira cira mwega koguo hĩndĩ ĩrĩa nao aya angĩ nao president nake nĩwauga wega oririe rĩu mũkwenda njike atĩ korwo nĩ hĩndĩ ya tene hatirĩ hĩndĩ angĩrauga ũguo angĩrauga rĩu ndĩrenda ona rĩu koguo powers ici katiba ĩno tondũ nĩ tũratigia mĩaka ĩrĩ tu katiba ĩno ya 2010 akĩrĩguo ĩrĩtwo kuna referendum ĩroka 2020 ĩni nyona iguĩte ĩni ĩyo ĩkĩrĩ ho tondũ thutha wa mĩaka 10 ĩni okorwo nĩ ambunge manyire rĩu tũhĩgie na power cia kũnyihia bunge handũ wa 349 ona tutimenyanaga kũu okorwo nĩ tarĩu oya bunge igana bunge yanyu rĩu ona nĩguo ndĩmwaria kũu rĩ rĩu niĩ moĩ wa capital rĩtirĩ mũndũ ũngĩ no rĩ angiumire hĩndĩ ya kahũa rĩrĩa ndakĩpĩaga mũcuba na kĩndũ no rĩu ũngĩrora aingĩ matimenyanaga kũu ũngĩrora itĩ nyingĩ cirakorwo itarĩ na andũ tondũ rĩu we auma nĩ athiĩ kũrĩa athi kana ũrĩa kũrathiĩ no rĩu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ make mararĩrĩrio nĩ egũka akadefend no rĩu kĩrĩa ndĩrenda andũ mamenye andũ aitũ 2010 constitution tondũ tũrathiĩ kĩharo rĩngĩ gũcenjia katiba okorwo nĩ governor rĩ tũtigĩane anana kaitene gũtarĩ MPC na mararoraga province yeni manana handũ wa governor 47 tũtigie na anana okorwo nĩ ma MP tũtigie na magana merĩ kana less tondũ rĩu women rep tũmaingate women rep rĩ nderĩtwo nĩ akũingatwo no nao manyihio tondũ ithe tũtiangĩnyihia county senators tondũ athuragwo nĩ county no rĩu handũ hathiĩ akarute wĩra ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩraga haha senator agĩrĩirwo gũkorwo secretary wa county governor nĩwe chairman senator nĩwe secretary nake women rep nĩwe treasurer agaikara county bunge ĩyo ya meherie jam Nairobi meherie jam Nairobi nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ tũnyitithanie ta rĩu Juja na Thika na Ruiru yarĩ ĩmwe nĩ nyitithanio mũmbunge ũrĩa gũthurwo athurwo kuo nĩgetha ahote kũ represent andũ tondũ kwĩna madithi kwĩna marĩa angĩ na meanda the national government ciothe commissioners rĩu acio rĩ ona ũngĩmarora othe rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkwendwo nĩ atĩ nĩ marutaga wĩra mwega tondũ nĩo mathiaga gwĩka kũrora security na maũndũ marĩa mangĩ kuma commissioner DV na cibu na kĩ kũmeheria nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega mũno ona aigua cibu rĩ nĩ amenyaga tũndũ twa kũrĩa rungu na kĩ gũkĩra we koguo ona mĩgũnda ta rĩu Juja gwĩ thĩna wa mĩgũnda mũno tondũ mũndũ agũrire mũgũnda mĩaka 10 kana 15 na Thika na Ruiru no ena certificate tu rĩu niĩ ndĩroka ngathiĩ ngathondeka yakwa ya ĩna mĩaka 25 no rĩu no igua tothe igoti-inĩ tondũ we wĩna mbia ũreheria ũrĩa mutumia mũkũrũ wagũrĩte hĩndĩ ĩyo mĩaka 15 na yakwĩra ona nĩ wagũrĩte mĩaka 25 yathirire na nĩ ya ũici mũtherire na nĩ ho raiguire ngĩmera mũico ũhoro na waiya ĩka 1,000 nĩ 6/4 hatirĩ korwo nĩ mĩgũnda ũraiyo thiĩ nayo matu-inĩ no ũkĩiye na nĩ wakĩrũgamagĩrĩra mengĩ ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcoka tũcarie kĩhonia na mwĩhoko thitima nĩ kĩambatĩrĩrio ũrĩa yambatĩrĩte maguta nĩ wa macio na nĩtũrerwo ona biurage kĩaga no tũkũrĩha na nĩtwanjĩtie kũrĩha rĩu 127 icio niĩ nĩ nyuĩte igima already ndarare gĩthima ona ta rĩu he kũndũ kũngĩ marakũhe nginya karithiti kandĩkĩtwo VAT ĩyo Shell yothe harĩa wathiĩ wanyua maguta makũhe karithiti kena 16% VAT no tũgĩcoka tũrania atĩrĩrĩ niĩ ndĩta mwananchi wa kawaida gwĩka atĩa ndĩrute mathĩna-inĩ maya angĩkorwo o kĩndũ gĩothe kĩrĩa ndĩreka nĩ kĩratinio igoti-rĩ na niĩ ngwĩka atĩa ndĩgĩthondeke maica makwa magagĩre kũratuĩka atĩrĩrĩ Michael bara ĩno ya maguta-rĩ tondũ wa Wanjikũ na tigiti is the big boys they don't pay tax acio matirĩhaga na commodities
nĩ cinyitĩirwo nĩ andũ wakonta ng'aragu rĩ nĩ kũbangwo ebangagwo mbembe ikabangwo nĩ gĩũthi kwĩna mbembe gũkũ rĩu ũhoro ũyũ rĩ ndũgũkorwo ona ũkĩhatĩrĩria andũ arĩa me thĩinĩ wa biacara nĩkĩo VAT ĩno ĩrenda ĩtindĩkwo kũrĩ mũingĩ tarigani tũkwaria twacokereria ndona mũndũ auga hi Kimuri, can those leaders comment about maize prices? It is almost another planting season. A bag of 90 kilograms is going between 1,000 and 1,500 shillings. Do we still plant, and how? I'm in Meru and these prices apply in Meru, Tharaka Nithi and Embu counties. Ati ikonia ria kilo 90 ni ciringi 2,000 na 500. Na kwa irauma na haha Uganda ciroka na ciringi 600 na 700. Andũ arĩa memo yarĩ rĩ maranyua mũhaka-inĩ wa Ethiopia na 85 shillings na ndithũrũ. Mwĩre atĩrĩ mwĩre arĩithie tũnyũrũ kahande mĩraa tũikĩrie tabarĩra ya Kimuri tũikĩrie. Asante sana kũrĩ inyuothe mũratwandĩkĩra nĩ tũkorwo tũkĩrora Willy Macoco CM Maina Robert Muri reke tũikĩrie.